Ndeigua atari guthie tondu ni undu ra nderireirie muno mundu ni eriragerio na kugia na mbeca na maundu mangi nderireirie kwendwo na rira mundu ucio anjirire ni anyenda ndetikirire hapo tondu ni urana nie ndirenda kwendwo ndirenda maundu maingi agikinya handu ngirwa atiriri ati na ithe nduhoyagira andu na cia maikaringika ukota ngihoera mwana ucio waku maguru make macokesa gutirigerio rikorere ritu tari usaimo agathia agetha turitwo ri aramea ritwo ri ni ritu muno ati mwana ndangihota guthoma ritwo riri agaga murebu soma injina mwana thi guthoma ri mwana karemo ni guthoma no gwa remetwo ni guthoma ndakwira saimo ahuraga mwana amuhuraga na muiko ahuraga mwana wakwa mutwe ngai na mutwe rure wageragira kwanza muno rejection ira iguru muno ri ni utwokire nake ni akurejectwo mwana ucio agikinya handu ageiguire baba one gukaroka ni ahura thimu nigetha ahingururwo gate ona agikona ni irio ekuriaga irio icio ciatigagirwo hau agathie bedroom kuma hau gukura gwakwa kura ndacokire gukurari ndakurire ndina uhoro wa gukorwo ndi mu reject muno muno aciari akwa magikinya handu kwaga wendo Jefitha ni akinya handu ni amenwo na age na rejection nigetha ndakagae igairia ithe very true uguo niguo andu makoraga ria mena rejection ugikora nigetha ndukagae kindu nigetha na ndukage na kana wigwatire kindu tondu wi mu reject we wi murege mundu uyu wetagwo Jefitha magikinya handu makiona uyu nowe tungita we niwe ndirariria we urakinyite handu ni undu wa rejection ukemena ukona tutagiriire ginya mbere ya society ndakugeithia wi mwega mwiroreri wakwa nie ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi o kuria guothe uri karibu sana itarathie muno ndukireke ngwenderie broti iria ndina cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing iria ndirakwenderia kuria Kithioko na ndiramenya muthenya wa rucio kwina site visit ugo gikorwo hu no wende guthie kuona mugunda na site visit ndurihagio ona shiringi no ukihure thimu 0715 99 9909 tucemanie haria Thika building twetaka Mco Plaza building thaigiri cia kiroko broti cio turamwenderia shiringi 95 cash na installment ni 15 ukaigera deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 karibuni sana undu ucio ungikenda kuhura namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 ofisini haria ndamwira ukiingira Thika building itago Mco Plaza building third floor room 302 guririkanie ugikorwo wi hau na no ukorwo kenda kumenya maundu ma media maundu megie video shooting video editing film production graphic design animation 2D and 3D content creation digital marketing maundu macio mothe ungiuka guko gwitu ni tugugufundithia na tutifundithagia na gikuyu na moigwa ngiaria gikuyu haha ni githungu na we are very professional na ngwiraga student yo wothe wanoka guku gwitu ni guaranteed tukoragwo tumufundithĩtie according to the syllabus na according kuringana uria ground ye hana maundu nginya ma ujua kari mothe makuoya video mundu thiete thukuru agoka guku agekwo refreshment tondu guku tukwiraga tukuheaga kirio koraga ground ini mwe karibu sana no muke guku gwitu twina short courses ungenda guthoma uhoro wigie cooperate camera na edit just a short course come here ungehoda kumenya uhoro wigie kulearn about content creation kuja hapa tutakuonyesha digital marketing wina wira ni urenda guthoma maundu megie digital marketing come here we muhuri wa biashara maundu macio mothe drone operation maundu macio mothe live streaming rege mwina kanitha wina mutithiaga live no mwende kurihira mwanake kana mundu umwe ungi mushutaga na agathie live kujeni hapa tutafundisha hizo mambo zote wenda guthoma uhoro wigi film production music video production hizo zote tuko nazo hapa tuhurire na namba eno 0724 333313 mwe karibu sana ni undu wa show ya muthenya wa umuthi joke he disclaimer gwenda kuruta he muthuri wirigite kuhurira thimu na ni njui ni aje ndoragira no koni akuona akanjira Saimo he mutumia wokite ku gwaku na ni endaga uteithio tukihuranira nake thimu uguo kiki
agicoka akingomba mbeca na ni aregire kundiha riu ndirenda guthie guthitanga ngumuthitanga na nguthitange tondu arari gwaku kindly please mundu wothe uranjindorera haha ungiga tumira mugeni wakwa mugeni ukite guku mbeca kana ni mwakombanira na ku maundu ta macio mugacuvira na ku ti kuhurira thimu tondu ni hatiri handu ndirakwiritio mukombere mbeca. Another thing ni njugaga atiriri maundu maria maguthi kwario haha ti murugamo wakwa tondu ni ona andu aya no kunjerera manjeragira uguo riria wona guest guku undu wothe uria wika ndukawike na trust ya Saimo amba wike investigation yaku kana uhurire hihi ukinjurie kiuria Saimo kuringana na uria urona handu hau ndrenda gukombera mundu ndrenda gwika at least hau ona no unjurie kiuria Saimo ni thendia kwirie ni gukombera mundu uyu mbeca no kinjira no ru nduna njuria no atumira mundu mbeca ucoke wambie ku blame Saimo na ndigwiciria hau he reputation yo yothe ndirathukia tondu maundu mamwe ri maria mothi mwacirira na ku kana mwekira na ku ri ti wega kumarehaga thiini wa platform ino njoke njuge atiriri nie ndire da recommend undu wothe atinga kwira we ikira mundu uyu ndu muna ni out of you ni we kwiyendera by the way waigwa mugeni wakwa ni oka guku taru mugeni ule ndi nake guku waigwa ni ukwenda kumu-bless that is up to you ndina kwira no nginya wiki uguo mundu wothe agiuka auge ati ni arenda kwendia kindu guku no nginya ndike authorize njuge atiriri mugeni wakwa ni arendia kina no mumugurire na ungikaigwa ngiugo uguo menye kindu kiu ni nyambite gwika uthuthuria ngamenya ni genuine no maundu macio mangi mothe ati ni mothi mwacemania na mundu na kuni uramuonete gwa Saimo ni akwire na kamugunda arendia handu athia gutunyira na kuu hizo hatuletangi hapa. So anyway ngwendaga ku make how clear rureke tuthikiririe maundu maria twina muthenya wa umuthi na mwe karibu sana asanti. Yes mwe karibu sana muthenya wa umuthi guku gwitu na muthenya wa umuthi ndina rugano ndenda tuthikiririe rwa mugeni wa Njerera rugano njiru kumumiriria na rumwe encourage muno so muikare hau turuthikiririe na twakiruthikiriria nijue by the end of it ni ukuigwa he no nduturauga. So karibu sana mugeni wakwa na ukiigwe we haria hagiriire. Thank you so much. Ni ngwenda urore kamera ino ugeithie roreri umere maritwa maku tucoke tuthie na mbere. Okay ndamugeithia muno mwirori wakwa amaritwa makwa njitagwo Grace Njoki Mureithi na ndi muhonoku na nyumite mwena wa Kirinyaga. Okay nyumite mwena wa Kirinyaga kuu ni kuo njiarirwo na ngagikurira kuu na ngagithomera kuu. Okay karibu sana Grace. Asante. Ndio ngwenda tuthikirie rugano rwaku kuma guciarwo tumenye uria ukite na uria ukurite ugigakinya hau. Niguo ni wega muno Saimo ni tondu wa kuhe platform ino nigetha ngoro ngicia rugano rwakwa na ni njui rugano rwakwa ni rukumiriria mundu na ni ndenda kwira andu ni kuri Ngai ucenjagia maundu ona thutha wa kugerera maria mundu agerera Ngai ni acokaga na agoka. Nie ni ndagiciarirwo kuria ndagiciarirwo muciini gwitu na hari undu wathire ukihanika na guo ucio ri ni ndanyitirwo kia hinya ni mundu wandikitwo mucie gwitu uigana atia ndi mundu wa class 2. Okay ndari ugiciarwo no wakorete aciari aku meho ngiciarwo ri ni ndakorete aciari akwa haria ndemenyire ni ndamakorete no so in class 2 ri undu ucio ni wahanikire no ni mundu wandikitwo mucie gwitu arutage wira na agituika wa kunyita kia hinya na kenjuge Saimo ndari munini na undu ucio ndwari mu uhuthu harini wari murito muno na kuma hau gukura gwakwa kuria ndacokire gukurari ndakurire ndi na uhoro wa gukorwo ndi mu reject muno muno aciari akwa magikinya handu kwaga wendo na Saimo ngiaria ciugo ici ni nyendete aciari akwa muno no ngikura ri ni makinyire handu makaga wendo ngakorwo ni ndagererio maundu mari marito muno na ngakorwo ndina ihinda riari riritu muno Saimo to a point of ni akinyaga handu nie gukoma uria mundu akomaga nja yari undu wa kawaida hari nie tondu ndakomaga kundu mitiini niki ni undu ni kuingatwo kana ni kuingatwo na ndathiaga ngerwo ni weka undu fulani undu ona ni toi na wona wero ni weka undu ucio ndiri no ndu ngiahotire kwiruta thiini wa undu ucio so ndero nyume tondu ndari mwana mwathiki muno
riu uguo noguo ndekaga na riu tondu ni gutukire ri ugwika atia ni comfort yakwa kana kuria ndathia gwetha wa gukoma ndakomaga miti-ini ngikoma muno kwa ihinda o kwa ihinda ngacoka riu ningi ngacoka nyumba reke njuge ngigia na ihinda riari riritu muno ona guthoma gwakwa kwari ona moritu maingi muno na riu ni tondu wa gukorwo guku ndirendeka ni aciari ni ndakinyire handu ngituika wa kurwara na hindi ndatwarirwo thibitari tondu no ni kuringika ndaringikire ngitwarwo thibitari so hindi ndathire thibitari ngirwo na ndina pressure iguru muno na ndi mwana ndanyitirwo ni pressure ndi mwana na by the ngũrie ri haria wanyitirwo kia hinya ri aciari aku ni mamenyire tondu ni mamenyire tondu ndanyitwo kia hinya ri hari mutumia my neighbor gutwikaga niwe wahonokirie tondu nie ni nderigitwo so nie ona ni riu nona ndari munini no nderigitwo so ndacokaga gwikora nie ndi thibitari uguo na aciari ni metirwo na uhoro ucio ni wathire na mundu ucio ni anyitirwo na akiohwo miaka mingi muno ni ohirwo akiohwo miaka mingi haya tucoke haha riu haha ni wathimo wakora wina pressure ndathimo ndakorwo ndina pressure na aciari akwa ni mariirio ni ndagitari makirwo mwana uyu ni munini muno inyuĩ ni nyuĩ murenda kunina mwana wanyu na of course matingiagitikirire bati mauge ni ithio tureka uu so makiuga atiriri no ni megucenjia kito ni merwo riu nio gitumi tondu ndi munini ndire ndagia ati boyfriend ati kana ki so nio na ndina pressure na yari iguru muno tondu yakinyite to a point of ndarutaga nyamu mathakame na manio clots ni uria ndari na pressure yari iguru so ni mari irio na for that time macenjirie like wiki ta igiri kaundu karia ningi mekaga ri gakiwacokera ringi riu niki haswa mekaga uhoro nie muno kisi ciakwa yari ni weko ni waiya kindu giki ni waiya ciringi 20 kuigirirwo no ya ciringi 5 ona ni mwene undu uria ni itoi ndona muno maundu macio makoragwo uguo na riu ni undu wa maundu mara ndageragira na ndio heagwo wendo na tariu nona ndari mwana wa muiritu na no ndiragibatara tu maundu riu hakinyaga handu ona cukuru cingiahingirwo ri ni ndathia gwetha cibarua ngathi gwetha cibarua nigetha ndute nigetha ngikorwo na tubesa no saimo muno uguo thiete kuruta cibarua icio mathaa magikinya makuheo mbeca mami akoragwo hau akoragwo hau niwe uramukira mbeca icio na agakiheo mbeca no riu tondu nie ndi mwana ri ndio ndo ingiuga na ndingimu question ndiari no ri ati no ndimu question ndimurie mami niki tondu mami niwe wakaga uguo muno mami niki ureka uguo niki uranjika uguo so ndagikuririe uguo mategukorwo matakunyenda haya tariu wakorwo ni ura muciari aguragira ciana nguo aragurira my brother na my sister magathi magatumirwo nguo nie ndire na nguo na ni gwakinyire handu ni ndatwikirwo biu ngiaga nguo biu na hindi ndagire nguo ri ni atumia aitura aria manjui nio manjetire makiuga riu reke tukuhe nguo tondu riu ni marona uyu ni mwana wa muiritu na mwana uyu ni atwikirwo muno so atumia ituro ni mokaga magakinengera nguo makanengera iratu uguo manengera uguo riu niguo no ningi ni mokirirwo ni mamu wanyu ni mami witu magakiurio atiriri kari mwana wanyu mutireke ikare uguo na ni ndirenda aikare uguo no riu tondu ni aciarire ni maiguaga tha muno na ni ndoikaine mwana uri utakoragwo na maundu maingi so ni maiguaga tha muno so muturire wakwa reke njuge saimo ndwari muhuthu wari muritu muno na ni gwakinyire handu no na ni ndarwara pressure ni ndakinya handu riu ni undu wa gukoma nja ni ndarwara asthma tono urakoma nja no ndirakoma nja ndari aratiga ngikinya handu ngirwara asthma riu haha ukoma nja riu ni haha ringi weka kaundu
riu muno cases cia koragwo we ni woire ni wikirio undu ona ni taramenya ona ringi nyuma gibarwa ngero we ni woire na niwe uguo niguo nderagwo riu from there akauga ndigukwenda guku riu ni ndakinya handu ni ndarwara asthma tondu mwiri wakwa ni ugucirie heho na asthma mundu anarwara asthma kana mundu wanona mundu rwarite asthma andu acio makona ihinda riritu muno ria kuhingana ovyo na undu ucio ni wahapenaga ngakorana ni njagire riera no megucoka mathie mandware thibitari ngagikirwo nyamuira ndekagirwo ngagicoka sawa so muturire wakwa ndwari muhuthu Saimo ria ndari ku mucie nona ni ndagerwo ningi ni ndarwara asthma na ndiriona pressure riu ni ndokuraga ngiuragia atiriri ici niki gitumaga aciari aya majiki uguo gutiri undu itekaga ni njathikaga undu wothe uria marenda njike ni ndireka aya gugikinya handu ngiona maundu maya ri ndiari na mundu ndahota kwariria tondu ingiathire kwaria na mundu ucio kiamwire niki ureka mwana u ni amukagirira muno riu ni ngona atiriri handu mera mokiriro kana marehero thina kabangire na maundu makwa na niho hakinyire handu ngigwa maundu macio ni mandituhira ngiona riu ona kaba kwiruta muoyo tondu ndire mundu uranyenda ndi waika na ni ndathire ngioya ndawa na nginyua ngicoka ndanyua ni ndathire okwi my neighbor ngimwira nie mama fulani nie ni ndanyua ndawa no ndikwenda wire aciari akwa ngwenda umere tu riria maguka makora ni ndakua na riria magukora ndimu umere atiriri nio matuma tondu maturaga matakuhe wendo maturaga manjigagira maturaga mahuraga haro ndahuragwo na nyamunyo no ya Masai ngekirwo ironda guku nginya ona guikara thi ndirahota guikara thi ni ndeiguaga ni ndariraga muno tondu ndiroria ona kaba uhure mundu ukimenyaga ni mundu ucio ni kuhitia hititie riu ni kiuria giako yakoraga niki ndirahurwo undu itekite kana niki ndireko maundu mana undu itekite so rira ndanyuire ndawa ri mutumia ucio agikire ta mundu mugi akinjira ndikumera na nie ngicoka na ngikoma riu nie ndacokire kuiguira thibitari ngikora ndigiceirio ni andu aingi muno na ne kumbe riu rira ndathire ndanyua ndawa ri mutumia ni athire agetha aciari akimera ni gwathi undu ABCD mwanyuke mwike undu fulani na rira ndaumire thibitari undu ucio ndwathirire tondu kiria ndirenda ndiraheo bona no riu hau kanitha ni waingiriire kanitha giuka makienda kunjuria niki ni ndamerire maundu mothe undu ni mamakire muno athuri a kanitha ni ndamerire maundu macio mothe uria njikaga ni nie huragira baba nguo ni nie maundu mothe na kuigirirwo ndirekagwo nginya ngi ihinda ria guthoma ngimaiturira maundu mothe na riu athuri a kanitha ri ni mageririe kwariria aciari no riu mami ari na kauru kaingi muno ni arugaga muno akauga nie ithui tumaundu tatu makiuga atiriri ni megucenjia tondu aya athuri a kanitha ni mamerire mungia gucenjia ri mwana uyu hari arorete ri ni ekumura so makihana ni macenjia no kugaruruka kwao kwari o wiki igiri kwari agata wiki igiri matiathiaga muno undu ria ningi ugecokera ona ni ndathire uguo Saimo ngikorwo ndina ihinda riritu muno na kurwara ndanyuaga ndawa 12 per day ni mirimu ira ndarwarite na no ndirathoma na ni wakoraga that time ria twathomaga teneri so sometimes tutiakuaga irio so aciari aitu nio maturehagira irio koguo nie ndi cukuru njeteire mami andehere irio ndirona agitwarira my sister ngamwona na ni woria na ni aingira riu nie nyanjetereire andehere irio ri ndakundehera na ndiwe gitumi no ana ngikiona maundu maya ni mandituheire Saimo riu wakinyite handu ndi cukuru ciana cia cukuru nio mathiaga magekira mundu giciko kimwe uguo riu niguo nda survivaga magekira irio mundu giciko kimwe nigetha nie nyone cia kuria kana riu arimu aitu tondu nao ni mamenyete maundu maya makanjira ndimagire kindu fulani o tu nigetha mahe irio na ngigithio na mbere na guthoma na ngikinya ni kurikia na gugithio na mbere na uhoro wa mathomo
no ndiakire na ihinda rĩarĩ rĩhũthũ Saimo witũ nĩ ndagereire ũndũ warĩ mũritũ mũno na rĩu harĩa ngũrĩkia gĩthomo gĩakwa rĩ o ũrĩa ngwĩrire atumia na kũu witũ nĩ manyendete mũno tondu nĩ maugaga ndĩ mwana ũrĩa ũtakoragwo na mĩtugo mĩũru mwana ũrĩa ũngĩendeka nĩ mũndũ o wothe na mũtumia ũmwe rĩ na nĩwe wandũgamĩire twathomaga kanitha wa ICK akĩndũgamĩra kũigĩrĩrwo moko twametaga kũigĩrĩrwo moko so mũtumia ũcio nĩ okire akiuga atĩrĩrĩ mwana ũyũ na tondũ nĩ mwana twendete reke niĩ ndĩmũrĩhĩre cukuru ndĩmũrĩhĩre college athome ũndũ fulani ageteithia mũtũrĩre-inĩ wake na mũtumia ũcio nĩ agĩkire ũguo na akĩndĩhĩra no rĩu rĩ o ta mũndũ rĩ akĩra aciari atĩrĩrĩ na tondũ nĩ mwana wanyu na nĩ gũteithia ndĩrateithia rĩ no nyende ona inyuĩ mũingĩrĩre mũtũrĩre wa mwana ũyũ wagĩrĩre amũririe we nĩ ithuĩ twakwĩrĩte nĩ ithuĩ twakwĩrĩte ũthiĩ mũtware mũtumia akĩona nĩ kwaritũha koguo mũtumia nake akĩremwo agĩtiga na ũhoro ũcio na rĩu Saimo rĩ nĩ njũĩ nĩ ũkoraga aciari rĩmwe ti ũhoti menaguo no rĩu haha hakwa harĩ different tondũ that time ti ũhoti mũnene marĩ naguo no makĩrĩ na ũhoti tondũ niĩ na maga gũthomithio ũguo rĩ my sister na ũcio ũngĩ my brother o nĩ mathomithirio kila mahali nginya university nĩ mathomithirio rĩu niĩ nĩ ndakinyire handũ Saimo nĩ ndaga kũrĩhĩrwo cukuru nĩ ngorio nĩ maũndũ marĩa marangora na matirĩ marakinya kũnyamũkĩra haya tikarĩte rĩ akiuga atĩrĩrĩ niĩ no ndĩmũtwarire arute wĩra wa nyũmba na nĩ ekũnjerera kũrĩa ngũthi kũruta wĩra wa nyũmba kũrĩa ndathire kũruta wĩra wa nyũmba every month akoragwo hau akaheo mbeca ciakwa nginya ũyũ ũnyandĩkĩte agĩkinya handũ akĩnjĩra handũ haha hatirathiĩ wega no na niĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ ingĩhota gwĩka atĩa tondũ nĩwe andehire nyũmba ĩno so nĩ aramenya harĩa ndĩ ona na rĩu nĩ gwakinyire handũ mũtumia ũcio wanyandĩkĩte akĩnjĩra nĩma ũkoragwo wĩ mwega mũno no rĩu harĩa hakinya reke tungũririci tondu gutire muturire waku ndurathi na mbere o waruta wira mbeca ikagirwo ni mami wanyu riu niki ndauma hau ni ndacoka mucii rira ndacokire mucii Saimori ngiona muturire wakwa ndaikara haha ngumanye tu na kweruta muoyo tondu by that time nginya andu a family ni mageretie kuingirira makauga atiriri agikoo ni mwana utarenda gukumuteithia ri ithuĩ ni tukumurugamira ithuĩ ni tukumunyita guoko tumurihire nginya cukuru ni ndirikanaga eka uguo ari gutwara umwe nginya borithi akimwira ugerie no ngukunyitithia unjire kana ni mwana waku uyu ni mwana wakwa gwika nake uria ndire riu ni athurite ni nginya family riu nao meke atia riu ni maikare onao merorere koguo ni ndonire ndire handu hangi riu ingihota kurira tondu nginya mwena wa family ni magire na guoya so ni ndatuire matua makwa ngiuga riu reke njuke Nairobi ngiaria na mundu kuu ari murata na agikihega connection na uguo niguo ndekorire ndi Nairobi ngiuga riu reke njuke nyambirie muturire mweru o kuria Ngai akandeithia na ndoka Saimori ona ngiuga ona ndikwenda ndikamera ona riu niguo ndaugite riu nie ona ndikamera na ndikenda mamenya kuria ngoragwo tondu ni maranyonirie ni manogetio muno ni nie kende mehere maikare wega uguo marenda ngiuka mu Nairobi ngiambiria muturire wa hapa na hapa no uririkane Saimo gukura ndakura na rejection ino ndirirathira kuguo na kuria ndirathi ngandiko wira ndandikago wira ngaikara wiki ta igiri ninge ngabutwo ndoria nikinjikite gutire mundu ena bisababu ni maundu ma kuigirirwo umefanya na umefanya ngiuga riu ninge muthorere wa Nairobi ninge ni wandituhira niguo ni kuria ndirathi wira ngathi ngandiko ngabutwo gutari undu nie njikite riu kwenda kuga ati uhoro wa rejection uria ingi kunyarira no ikunyarire na maundu maingi muno na ndirio harakati icio cia gukiethera tu maundu twiri tutatu thiini Nairobi ri ni ndagikinyire handu ona ngikinya handu ngihonoka na rira ndakinyire kuhonoka Saimo undu kiama kia mbere Ngai aringire muturire-ini wakwa yari kuninirwo thina wa asthma haria ndahonokeire haria warwarira utuirio naguo nduri wathira nduirio naguo ndaturaga na mainihira
na ma pressure no haria ndathire ngiuga ni ndahonoka haria ndahoeirwo hau niho ndakorire nie thina ni wa disappear ndacoka kuria rais haiya ona ria hinganaga ona maundu macio mangoraga ni mathiri niguo ni mathirire gigicokeria Ngai ngatho okay na harakati iria riu ndirio guku Nairobi ri ni urakimenya ngurite ngiani ndina kuyani kuu gwa kwendwo so ndakire ngiapurĩtwo nĩ mũndũ nĩ mũndũ tondũ rĩ wendo ndirĩ ndendwo na rĩu mũndũ ũyũ aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ oka anjĩra nĩ ngwendete niĩ ũngĩanjĩrire ukiugo tu nĩ ngwendete ndaigua atora njĩra igũrũ ndaigua atarĩ gũthiĩ tondũ nĩ ũndũ ũrĩa nderirĩirie mũno mũndũ nĩ eriragĩrio na kũgĩa na mbeca na maũndũ mangĩ nderirĩirie kwendwo na rĩrĩa mũndũ ũcio anjĩrire nĩ anyenda ndetĩkĩrire hapo niguo tondũ nĩ ũrona niĩ ndĩrenda kwendwo ndirenda maũndũ maingĩ niguo na tũgĩkĩambĩrĩria mũtũrĩre akĩndwara nginya gwĩ family member nao makĩnyenda ngĩkĩona rĩu niĩ nĩ ũguo nĩ sawa na katika hali ĩyo rĩ ngĩkora nĩ ndagĩa na ihu hanona haya ndagĩire na ihu hau nĩho ndarũgirwo haiya nĩ ũkũrũga hau ndagĩa na ihu nĩho ndarũgio tondũ niĩ ndiarĩ njũĩ maũndũ so ndekorire nĩ ndagĩa na ihu mũndũ ũcio nĩ ekũndũga na akĩrega biũ na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka nĩ wa atĩ relationship ĩyo nĩ ĩgũthira na akĩnjĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ndĩrenda gũikara nake rĩ no ndutire mwana ũyũ ngiuga kagũthiaga atĩa rĩu ningĩ arauga ningĩ ndute mwana koguo ngĩona ũndũ ũrĩa warĩ simple nĩ kũmweherera na nĩguo ndamwehereire ngiuga rĩu reke thiĩ nyambĩrĩrie mũtũrĩre wakwa na rĩrĩa ndathire kwambĩrĩria mũtũrĩre wakwa ririkane ndĩ mũritũ na maũndũ maingĩ nĩ ũbataraga maũndũ maingĩ ngĩgĩa tu ona bado o ihinda rĩritũ ũguo ngĩethaga ciĩbarũa ũguo nĩgetha ngĩone 1-2 mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra na rĩu rĩ nĩ gwakinya handũ ndarĩ mĩeri ndarĩ na 8 month pregnant so that time nĩ ndarwarire mũno na rĩu kũrĩa ndathire thibitarĩ ona ngĩrwo atĩ ona ndũngĩthiĩ rĩu no ũtwarirwo na ambulance ngĩrwo pressure yaku ĩ igũrũ makĩria ngĩrwo rĩu nĩ ngũtwarwo na ambulance makĩnjũria wĩna family member ngĩmera ndirĩ na family member tondũ nguga ũ na rĩu nĩho ndagĩtwarirwo Kenyatta ngĩkinya Kenyatta magĩkorwo nĩ marageria mũno gwĩka atĩ kũni treat handũ Simon ndaikaragio nginya nĩ manurses ndiatigagwo itarĩ na nurse tondũ nyamũ pressure yarĩ igũrũ biũ na the same thing ĩrĩa ya kuma clot na maniũrũ no yaumaga nginya ndĩ Kenyatta so ndarĩ in a very critical condition ũndũ itangĩatigirwo ndĩ waika na every time nĩ gũikara ũgoka ũgathimwo magĩikara makĩgeria kũnjarĩria makĩgeria rĩu rĩrĩa maranjarĩria niĩ ũtirĩ ũndũ ndĩraigua tondũ mũndũ ũyũ ngwĩciragia nĩ anyenda already nĩ anihatibũrũkire so rĩu ndona gũtirĩ na mwĩhoko wakwa rĩngĩ ndagĩtarĩ magĩkinya handũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ona mwana ũyũ rĩ nĩ kũraga tũkũraga tondũ we ndũngĩthiĩ thieta tondũ BP ya igũrũ ndũngĩhonoka niĩ ndamerire agĩkorwo nĩ kũraga mwana rĩ nĩ sawa ũragai makĩnjĩra atĩrĩrĩ no ũmenye haha hena riski no tũkũre we no ũkue kana mwana eke atĩa ngĩmwĩra ona tũngĩthiĩ ithuothe niĩ ndĩ sawa rĩu andũ acio nurses acio nĩ monire ũyũ kind of depressed nĩ makĩnjarĩria mũno akĩnjĩra are you sure ngĩmwĩra I'm very sure na nĩ gwakinyire handũ tondũ nĩ magerie kũmemanage ĩkĩrega pressure na ĩkĩrega biũ na matawa mothe mekĩraga ĩkĩrega so mũthenya ũmwe rĩ nĩho mokire makĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ twa make a decision tondũ tũtirenda we ũtũre so njĩra ĩrĩa tuona njega rĩ nĩ tuoe ndawa twĩkĩre tũrage mwana tũgucie mwana tũkũhonokie ngĩmera niĩ nĩ ndamwĩtĩkĩria o ũrĩa mũkwenda tondũ ndĩ harĩa niĩ ndirĩ ũndũ ndonaga mũnene ndonaga ndĩ mũndũ ndirĩ na mbere na ndirĩ na thutha koguo ndonaga ona gĩkorwo no gĩkuũ kĩu nĩ sawa na mathaa macio ma rũcinĩ makiuga ndawa ĩyo nĩ thirire Kenyatta rĩu nĩ gũtũmana megũtũmana koguo mwarĩ moke morage mwana wakwa thaa 8 cia mũthenya
ngero nginya ningucaina ngimera ndi sawa na riu ri mathaa maya ma afternoon hours niwe Kenyatta ni gukoragwo na andu mathiaga kou makahunjia kuhunjiria andu na kuhe andu mwihoko ni ndi karumu karia ndari ri ngeigua mutumia na kou arahunjia ngeigua atiriri ngera nurse njitikiria thikiririe mutumia uyu akinjuria are you sure ngimwira yes akinjira ati na usikae sana ngimwira hata sitakaa sana ndirenda tu guthikiriria arikia mahunjio ri no gucoka ngucoka na that day yari ru muthenya wakwa wa mbere wa kuma karumu kau ngikiuma kuri ona ndamakire ngikora andu makireirio na mboco na ticio ndariaga ni ndariaga wega ngigikora mutumia wahunjagia kiugo no agikorwo he kiugo ndirikanaga mutumia ucio augire ati ari ndungata ya Ngai augire atiriri ni akwenda o tu mundu agie na witikio no na wagia na witikio Ngai ni egukuririkana niguo ni Simon ti witikio ndari naguo muingi tondu ndari katika hali ya gukua ngoro so ti witikio ingikwira ndari na witikio ni no ndaugire atiriri koguo wauga tugie na witikio ni ndagia ni ndagia kugia kwaritwa witikio ndaugia waritwa niguo ngiuga ni ndagia witikio na mutumia ri akihoya kijumuro ria mahoyaga thibitari na hoya ri ni ngicoka rumu yakwa aya nurses ri ni mari na kaunduka every time no nginya mangiokire mathime pressure nurse ucio ndaingira ri agithima pressure ngiona ni amaka ngirigo niki ninge gwathie ngiona eta ninge nurse ungi agioka agithima ngiona ninge ni amaka magikorwo ninge mari atatu ngiona ninge ni mamaka na riu ne matire maranjira riu uyo wacokire guka wa mwisho wa gatatu niho anjuririe atiriri ni nini umefanya nikiweka imera gutire undu ndekanie makinjira ati imagine pressure yako imerudi normal yathi na yacoka normal nyamu yathiaga 280 yacoka normal we yathi riu manjuragia twire nikiweka ni ndawa iri kuyo wanyua ngimera ni gutire undu ndeka in that few minutes ndathikira mutumia kuhunjagia na ndingikwira netagwo magikena ni makenire muno karumu kau gakwa ndagika nini ri kai na nurses 5 na ndagitari na riu Simon ri kiu ni kiama gia keri uguo niguo Ngai aninire murimu wa pressure niguo iguthirira hau nginya umuthi uyu yathireire hau uguo yathire kiro ni acoka nomo nginya umuthi umuturire-ini wakwa ndire ndarwara pressure we kuma hindi iyo mundu wathiaga ma 250 ma 280 yacokire nomo so ngikiuga riu koguo uhoro ria mabangite wa kuraga mwana ri nona ni wathirira hau no riu nase cia ni uria makenire ri manjirire atiriri in fact tugugutwara kwi munene witu we ona ndukuri ha thibitari no menya ndari private nderio ndari private ni thibitari ikirugamirira biro na magicoka makiuga atiriri ati ona ndakinya ihinda riu ria kuheo mwana ri thie ku thie o thibitari o guku Kenyatta niguo na hau niho ndokire na ngidischargewo so that discharge ri umenya ndari almost ndari due date ya gukorwo ngiheo mwana so riu ni ndakinyire atumia makenjaria ni gukorwo na ihinda riritu muno tondu nduri na mundu uraguteithia uikarite oro uguo koguo makendia device atiriri kabocoke na mucie wambe wire ri ngimera ku murenda njoke ku ngimera ku ni mwacoka murenda thie ngwire ku makiuga aca riu reke o enyewe maririe muciari na riu niguo mekire makiariria muciari makimwira please twaguthaitha maoka ku manduka mwike undu we umwitikire tuta mwana akiuga ni sawa nie na ndire na thina na niguo ndathire ngigicoka mucie na ngitwika wa kuheo mwana Simon no noguo heto mwana no noguo njikarite wiki 2 uguo niguo nderio tutingeikara atumia eri guku niwe mwanyu tutingeikara atumia eri guku either nie nyume kana we aume no ru tondu ni gwake ri no muhuthu ni nie ngikinya gukimuria atiriri urenda atia akiuga ati either thie nyume na ku njethe wira
menyage eni ngarehaga irio na everything ndakwera wiki cigana ndiare muhonu nie ndambiririe wira wa guthi kuhurira andu nguo na wiki 2 ndire ndirahona na ni ndirikanaga ni tondu wa undu ucio ndamburindire mieri 3 what ndamburindire mieri 3 tondu ni waruta wira ona utari urahona nego no ndari njiki atia nigetha hote kuria ri no nginya ingiekire uguo koguo nie wira ora ndarutaga tondu mami arutaga wira thibitari ndathia riu ku thibitari ku kwa mandagitari ari nasi riu arutaga ku maternity ko ndathiaga ku thibitari ngahurira andu nguo nigetha nyone mbeca na riu mbeca ici ndona ti mbeca riu ngona ati ngurire mwana wakwa nguo ni mbeca nyone njuke riu ngure kila kitu nyumba riu uguo niguo nderitwo muturire ni ukurituha Saimo tondu riu ene urona nduri ndureka ni ndacoka haria na riu thaa ici ndina mwana riu ona ni kurituhire muno ndike tuikarite ri mage wa banga ningi anga na mwari wa nyina ati ningi ni ndetherwo muthuri mwanyu ni ndetherwo muthuri nigetha muthuri ucio athie ahikie nie ringirwa atiriri ati ni urende kuthie kwa your auntie uthie umucerere ngigwa ni sawa na ni wega no riu nie ndauga na ngoro ona ni wega tondu ni ngukerwo na ga fresh air no ndiamenyaga ni mubango wiho na riu ria ndathire ri ngithie kwa my aunt akorwo we mwega muno cio akorwo we mwega muno na riu njikarite uguo niho ndakiukire ngirwo mariboti ngirwo riu ri ni tugwetheire mundu akuhikie na mundu uyu ri ni werap mundu uyu sawa no ririkane from the word go Saimo ndigusagio gutire mundu thuire mbeca no nie ndigusagiririo ati tondu wina mbeca kana ki ni kwanza ndenda mundu ranyenda maundu macio no wendo urenda ni no wendo ndirenda maundu maya mangi ni tugukura twi hamwe riu manjira ena indo ena kiki ni ngimera aca ni ndigwitikira tigai ku ni force ni ndirenda wendo niguo no riu tita kwi mundu wake hota kunielewa niguo ni ne ndaregire na rira ndaregire gutiakirio kwega tondu nona ni warega ni ngukirwo muno riu ngiuria ati hakwa kwega niku na undu re surprising Saimo rira ndacokire kuinuka nona muthuri ucio mathete nigetha oke ahikie o enyewe magicoka kuigwa rumors ona ni arwarite murimu wa HIV ni arwarite riu macokire kuga ati he ona kabogu atekire atia ona kabogu atakihikire kou niguo to ni macoka kumenya ni arwarite koguo maundu macio mothe ni ndiona ni ndiragera rejection no ndirona Ngai akahonokia Ngai akahonia Ngai akanjekera maundu maya mothe nona rira ndacokire mucie gwitu ri tondu ni ndarega kuhika riu gugithuka riu biu Saimo na mawira mara ndirathi ni makinyihire na riu ngiona haha riu ndire no ndungingika riu no nyumire guku ndire no ndu tondu riu hara hakinya gwikora riu ningi ni ndanyitwo ni depression na ndina mwana maundu mangi magore ngitua matua ringi riu ngeria na andu tondu ndakire na arata Nairobi ngeria na andu eri atatu ngimera ni ndenda gucoka Nairobi na tugibanga ni riu ora ndokire ndaugire atiriri Saimo ngiuga ma tondu mutire mwahe wendo ngumutigira mwana mumuhe wendo tondu ni mutianyonirie riu macio mari matua makwa na ni uguo niguo ndekire ngimatigira mwana ni ngicoka ngioka Nairobi na ndokire Nairobi riu ningi ni kwambiria muturire fresh no ni mageririe mwana igana atia hindi riu akoretwo na wa akinya in fact akoretwo akinya 1 year no kanini no tiere no ndungi tondu ni ndaikara hau ni ngukua ndire no ndungi gucoka njuro ni mwana kana nie mwene ngoro ni ndathie muturire wakwa kinye ki mwisho ngiona njira njega ri uyu ni mwana wakwa ngikira na meciria makwa mwana uyu wakwa ni ekumwenda koguo niho ndatire matua ma gucoka na Nairobi na ngioka ngiamukira ni aratara twagibanganite nao na ngietherwo kawira riu ningi ngiambiriria riu ningi ni kwiyaka ringi ni muturire mweru riu auguo riu ningi ndi thiini wa riu kuruta wira ura ndakirutaga ri ndarutaga wira wa mukawa na ni ndirathi ngakorwo ni ndirendia nguo ndageragia maundu maingi muno yani ndikoragwo ndirizi ndimwe ndikwirutira wira niguo so
nä gwakinyire handå rä u nä nyingä rä u maå ndå ma kanitha rä u nä ndatuä ka rä u no horo-inä wa kanitha ngiuga rä u harä a ndakinya rä u reke rä u ngoro rä u nä gå na ngai ngai nä we å ä rå cio rwakwa na rä u rä ndakinya handå rä u nä ndakä ingä ra kanitha ona nä ndatuä ka aca na maå ndå marä a mangä ngä gä kå rä ra kanitha kå rä a ndagä kå rä ire ngä kinya handå ona o å rä a tå rakå ra noguo tå thiaga tå geka atä tå gakå ra gå kå ra makä ria so the more ndä rakå ra kanitha-inä rä noguo ndekorire ona nä ndambia kå hunjia ona nä ndambä rä ria kå hoya o å rä a ndakä nanjagwo so ngä kinya handå rä u ngä tuä ka rä u niä na nä ndä rahoya ngä hoerwo nä må hunjia wakwa kå u må hunjia å cio wanderire rä u nä ndakinyire handå rä u ona nä ndä rahunjia rä u ona må ndå oka nä å rakä hoera må ndå tondå andå nä makä hoyagä ra andå so thä-inä wa maå ndå ma kanitha må no tondå that time ndarä maå ndå-inä ma kanitha na kå ruta wä ra rä u hau toho rä u ngå ka ningä gakä ona må ndå caimo må ndå agagä å ka na rä u må ndå å cio agä å kire rä agä å ka ningä o å rä a må ndå agä å kaga thuri magä å kaga kä gå kwendana kä othå rä å cio nä ndambire gå take time ingä ka decide atä nä ngå må hikä ra nä ndatä kire time må no nao ndakinya handå rä u nä ndatua matua ngiuga rä u nsawa reke hike ngå gä ka atä a reke hike nä ndakä hika na rä rä a ndahikire caimo rä wenda gå kwä ra rejection nä njå ruma ibuetaga må ndå mwana ndirä ndä ramå gä ra no rä u njä kaga atä nä å teithio ndä matå magä ra onake we mwene kå rä a nä athire rä u akäona rä u gå tirä na å ndå å ngä tiga no arerire mwana rä u niä rä gå kå ndoka ndahika rä ngä gä ikara ngäona rä u nä kwega rä u ngiuga ona nä ngå gä ra mwana wakwa na ndamwä ra rä u nä ngå gä ra mwana rä agä kä njä ra hä no må kire na må thuri eke å rä a gwä kagwo tondå nä nderete mwana na ngä kä mwä ra nä sawa na må thuri nä egå thiä na agagä ka å rä a magäkaga nä getha maå ndå marä a ma å gä kå yå nä getha å heo mwana ndoka ndä na å horo mwega må no wa mburoti ndä nacio kå rä a mwena wa gä tengera mburoti ci handå hega må no in a gated community in a controlled area na mburoti ci harä a cirä no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handå hanene uguo we wi hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikon wendaga gwaka handå kamuciĩ handå hega handå ngisetwa family yaku handå ngikara wega ka estate controlled gathaka we gwaitonga ihinda tiringi nĩ rĩrĩ ndĩna mburoti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno kwĩna mabegi gũtirĩ begi gũtarĩ ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no seto immediately na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku tondũ maũndũ mothe mekũrĩa mburoti ici ndakwĩra nĩ ciringi milioni 5 peke yake na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handå harĩa cirĩ nĩ handå hakũrĩte mũno ũguo nĩ kuga hena thitima kwĩna maĩ indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio mĩkawa ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ mĩkawa mĩega ũngĩthiaga ma gardens ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724333313 0724333313 nigetha twarĩrĩrie tumenye ũrĩa ũngĩthi kuona mburoti icio na wĩgĩre na handũ haku handũ ũngĩsetwo family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana so rĩrĩa niĩ ndacokire gũka Nairobi rĩ ngai yake ndathima ngĩoha ningĩ ndangĩ ya mũthuri ũyũ haya ndoka na maũndũ macio magĩthio wega na nĩ ndagĩkinya kũheo mwana na that time rĩ ndanyonagia imaũndũ njũru anyonagia arĩ o sawa sawa mũno rĩu niĩ rĩ na sorry ũndũ itanakwĩra mũthuri ũyũ wahikire rĩ nĩ akoretwo ahikĩtie mũtumia na mũtumia agakua
Okay. So niyo na ngihika ri ni ndakorire twana ndarerire na ni ndiere na uru na twana ni ndakorire twana tuna ndareraga. Although later on ciana imwe ni ciacokire kuoyo ni ma auntie sister cia mutigaire na nie ciana ici ndareraga nie nyendete ciana muno so ndiare na problem undu ciana icio ni undu wa gucionia wendo ri I guess ni ugo ndagire kuonio wendo na ninga ko ni ndironia mundu wendo muno ciana icio muthenya umwe cianjiririe atiriri the first born akinjira hey imagine umefanya tukasahau baka mama yetu alikufa. Ni uri racirora wega. Ni ndiracirora wega. Akorwo ni weekend ngamatwara kuria ndamatwaraga na mbeca iria ndonaga. So ni ndatungataga ciana icio wega muno undu ni ciakenaga muno. Ati ciana icio nginya no muthi uyu ni mahuragira thimu kunjura uhana atia. Nginya muthi uyu tondu ni ndamoire na ngimonia wendo na ngimonia wendo. Riu ni haha ndagia mwana wakwa uyu wa keriri okite o hindi no rathi gukinya 1 year nginotice maguru make ri maraikara sama ukaundu kuinama taturiketi na ngikirwo atiriri mwana ucio ndimutware Kijabi na ria ndatwarire mwana Kijabi ri makinjira tiriketi ne marorire makiona tiriketi makiuga mwana ati ni maguru make ni kuinama mainamite koguo ari ondaine yakwa acirio na thina ucio na riu ri makinjira uria mangika ni mwana uyu ekwo operation no na matanamba gwika operation ni mekwamba mahuthire kumuha ma plaster magerie kurunga maguru na ni mageririe kurunga maguru no maguru macio matigana gukorwo me sawa wikinya to that time mwana ucio ni atuika ni egwiko operation ni reke ngwire Saimo no na ithe wa mwana nona ithe wa mwana na andu amwe a mucii kwao itegutinda ngimagweta maugire atiriri gwitu ri gutire gwaciarwo mwana toyo gutire gwaciarwo mwana toyo koguo ni we wibange no menye kwanza no mwe agicoka akiuga atiriri ethi ndahoyagira andu tondu ndikuria nona no ndahoyaga na ngahoera andu tondu ni wingirire kiraini fiu kwanza maundu-ini ma motungata motungata de dani muno agikinya handu ngirwo atiriri ati na ithe nduhoyagira andu na cia maikaringika ukota ngihoera mwana ucio waku maguru make macokesa gutire igerio rikorere ritu ta riu Saimo ti kuhoera utarahoera andu ni macia maigekeka ni ndahoyagira andu cia maigekeka ni ndahoyagira andu maundu magekeka manene koguo maundu maria mararia ni maundu mama tondu ni marona maundu macio magekeka koguo ni nderirwo atiriri we tondu ni hoyagira andu ko tangihoera mwana ucio waku maguru make macoke sawa ngigwa ni atuika beyond me tondu ti mwana ti kuhoera itahoerete mwana no Ngai niwe uyi gitumi kire gatuma mwana ucio atia maguru ati matingicoka ki no ngicoka ngiuga atiriri ndagitari a makoragwo kuori ti kuga ati maigitwo hau matari na wira wa kuruta Saimo Ngai amahete knowledge iyo nigetha matuteithagie maundu ti maundu mothe ma mahoya maundu mangi ni megubatara maundu ma ndagitari twarira ndagitari maundu ma mundu uria ungi twarira mundu uria ungi maundu ma teti twarira teti nona ngikinya andu ngiuga nie ta muciari wa mwana ri nie ni ndetekira mwana wakwa eki atia mwana athinjwo nigetha mwana wakwa acoke sawa ngirwo nawe gutire mundu uraguteithia riu ri ni ndatigwo uririkane no rejection ni ndatigwo riu ni ndatigwo ndi waika riu ni aya nginya family gutire mundu urenda kuchigwa na riu ni ndatigwo na ndina bill ya thibitari ya kuriha ya 200 that time tondu ndari na kadi nie ngiaria na arata hapa kwa hapa uguo ngicoka ngithingiaria gwi thibitari ngimera nie mutangindeithia na mbeca iria ndi nacio ndire no ndu ingika tondu ona baba wa mwana ni arikirie story ndari na shughuli na mwana so ni mimi ni wewe wibange na rira ndamariirie makinjigwira tha muno makiuga mbeca icio we nacio ni tuguguteithia na uguo niguo mwana wakwa athire na agithinjwo na rira mwana wakwa athinjirwo Saimo nona thiku icio ciothe ndaikarie thibitari ngiumire nyonete mundu nginya baba wa mwana muthenya uria ahuriire thimu anjuririe atiriri kamugoka ri na niwamia guku kwina wira waku wa kuruta ngiuga Ngai ona nduroria mwana hana atia nduroria mwana kana ni athinjirwo
hana shughuli mwana wakwa surgery was successful tugikara na tugikinya riu ni kuinoka na reka ngwire ninge undu ucio wari murito muno Saimo tondu mwana wakwa athenjirwe maguru kuma haha maguru meri koguo ekiritwo manyamu mangi ma plaster mangi makoo maritu ndungihotie kumukua we waika ni urabatara assistant ya mundu no riu uri urabatara guteithia ri ndariho niwe riu we mwene wibange reke ninge muturire undituhire Saimo tondu ndingiruta wira ni njikare haha na mwana uyu ri tondu wa nyamu ici ekiritwo riu no muohire nginya pampa na mwana tondu mundu wanathie agathinjwo kana agakona thina wa mahindi nioi mahindi meruo muno muno ihindi riruo kuguo mwana ucio ni akoragwo na ruo muno nginya handu akinya andu akanja we ndwike uria gwika mwana ucio akire tige kundirira riu ngakiuria ati manjiki atia mwana ni ruo ena ruo tondu ariraga agasweti ni ruo kuria thibitari ni twahetwo dawa cia pain killer combination uramuhe dawa icio na itiramuteithia ararira akarira wa muhe kindu araguthia ruthingo ni ruo ruria mwana ucio ena ruo uyu nake ni arauga ni aranegenerwo riu twike atia nona niguo mwana ni athinjirwo mwana ni arabatara nginya gugu support na ki ninge ni oka riu ninge ni reject mwana riu kwenda gukonie uhoro rejection uri ethiaga nona ni reject mwana riu ni na mwana wakwa tuikarite oguo ri no ekaga tu maundu tungi na kana gaka kangi tondu ni ndakoretwo ndoka nako tatoreko na agakorwo athie ri agakorwo mwana ucio amukora onake no kumuigirira by the way onake ari no kumuigirira tu maundu wewe ndio umefanya hivi na ni wewe we hii kitu najua ni wewe umefanya hivi na ni wewe agakinya handu agathia agetha tu ritwa ri aramea ritwa ri ni riritu muno ati mwana u ndangihota guthoma ritwa riri agamure busoma hii jina mwana thi guthoma ri mwana karemo ni guthoma no gwa remetwo ni guthoma ndakwira Saimo ahuraga mwana amuhuraga na muiko ahuraga mwana wakwa mutwe ngai na riu mutwe aroya muiko akahura mwana ndathi kwaria ngerwo kira wewe ngingo kwanza nderaga wewe ngingo kira ndubataire gukorwo kwa ati nie ni kurekebisha ndirarekebisha mwana na riu kakiuria ati no kinya uhure mwana mutwe we kwanza ramuhura mutwe na muiko hau no muhitanie muno no waria ri ni shida ni thina we ni utarenda mwana uyu atuike sawa tumurunge akorwo sawa riu ri ni undu waria aninge ahurire mwana ri mwana wakwa ni ingirio ni kiundu gia kuhana tari gutukanirwo wa mwarageria mwana ni hana ogu one agatukanirwo kona tarate mbao agate mbao ni harwera ningi ahurirwo ni uyu ni maundu maria amuigiriire maundu maria mwana uyu atekite niguo ona ni weraga mwana ucio kamwira atiriri kujo ni kutume kitu fulani ukamuhe mbeca agakinya agakuria atiriri mamu meniambia aje ukamucokerera agakinya hau agathia okagakwira mamu liko umesema aje ndararirikana tondu mwana ni atwikire mufugo-ini undu wa haro niguo na kuigirirwo ni ndita nyina ni ndirageria kurugama ithenya-ini riri no riu ndire na hinya niguo ndire na hinya wa kugarura maundu maya uririkane mwana uri ogi wakwa no ndirarora mwana ndari arahona niguo tondu no ariona ironda cia kiria cia operation he Saimo muturira ni wa ndituhira ni mwana ni uyu ungi ndire nako njikia muthuri ni kwanyu ti muthuri ti ki ngikiuga ati ota mutumia ri kende umie maundu tuikara mundu wi kihiko-ini aikaraga augite akiuga ati no gukwagira no egucenjia riu ni ndaikaraga ngiuga ati no egucenjia no ekugaruruka nona ngiikara ati ndiriona mwihoko uria na riu ri Ngai ni oka ni ateithie mwana wakwa mwana riu ona ni ahona although ekiro operation igiri akihona agakamba gwikirwo macuma na ahona ri ningi ni agoka ningi acenjia ningi ona mwana uyu ningi ni amurega auga ate nyingi ona mwana uyu wathi kumwira ndu agakwira ati we ndari na shughuli in fact arashughulikire tu o ari angi nona riu ona mwana uyu wakwa uyu wa second born uyu wathinjirwo ri nake ni ingira ithabu-ini ri uyu wakwa riu wa first born riu othe ni gukirirwo ni gukirirwo ni kuigirirwo maundu
he muturire ni wandituhira Saimo ndi thiini wa kihiko haya na riu nie ngakorwo na nie ri ndire mundu ria wa kwaria muno ati guthingiraga mundu ndiragerera nie ndari njui ni kwiyumia ati twake mucii na ngagea na witikio atiriri ati no ekugaruruka no egucenjia ona na ngigikara thiini wa kihiko giki na ni ndagereire bado o maundu maingi muno Saimo uririkane nie ndekaga ndi thiini wa kihiko ri uririkane nie no ndahoyaga no ndahoya na no ndathiaga kuhunjia na kuungahunjia na andu ari angi riu ri owe mwene ri nona no araigua maundu maria Ngai areka tondu nie ndirathi ngahoya nie ndahoyagira andu nginya na thimu ndirakuhoera wi ku we mwene ukahurira thimu ukanjira Ngai imagine namba yaku na namba yakwa ni ndamaheaga na ringi angi nao maraheo ani andu ara ringi Ngai athiete akamaringira ciama koguo ku ni kuo namba yakwa yathiaga igasakiriti tondu makauga atiri na no amenya andu ni makiendete uhoro wa mundu rakuhoera Ngai akaringa kiama eti maundu magufekire ke njugi oguo ni maundu mama tuikarite kou ri he muiretu ndokite ngahoya nake Ngai akamuhingurira njira gathi Australia na muiretu ucio kinjira he muiretu murata wake angienda tuhoe nake na tondu kure ni Australia na mathaa maitu menya matitwaranaga koguo the time ndari ngoro ni nguhoera muiretu we Australia umenya ari nyumba no tondu ndiri undu ndireka wa hithori koguo ndekire otora nie ndekaga muiretu uyu ri etagwo Kathi muiretu uyu ahurira thimu ri muiretu athire kumbe ni ari na cancer ya nyondo na kinjira undu ucio ni araigua umuhinyiriirie muno tondu ni we murimu wa cancer ndukoragwo i muhuthu nie ndekire ota kawaida ngimwira we tikia Ngai tuhoe na nie ni tukuhoya na muiretu twahoya tukihoya so the next appointment ri ni mathia magathi muringi na maundu mangi madam ucio guthi thibitari guthimori agikora ningi akirwo ati ndari na cancer ndakwira wire wa Masaimo madam uri akirwo ndari na cancer marora nyamure haimbite thiini wa nyondo ri igikora na ni ya disappear hatiri riu ndagitari kamuri ati nini ulifanya niki wekire nuona no riu ara tondu ni madagitari na no rakiona ni kuri riu ndagiatindira kimera maundu maingi na niho madam ucio okire akinjira Ngai imagine Mungu amenitendea mimi nimepona muiretu ari na cancer Ngai ni amuhonia akirwa atiriri aikare another 1 month acoke mamuthime ringi acoka ri magithima magikora ndari akirwa meri 3 acokaga agikora ndari noguo niguo Ngai ahonirie muiretu ucio ngumo nogo cirocokerera mwathani nona uyu no ndiramwira tondu ni maundu maya marekeka ri ti ni ndireka ni Ngai ureka koguo turahaga tondu ni Ngai ureka maundu maya ngamwira he unakumbuka ule msichana nilikuwa tunaomba naye kwa simu Ngai ni aramuhonirie cancer he muthuri ucio akinyire handu akinjira atiriri niwe ni umenyaga we ukoragwo ngingo ngemwira ni njui na riu ri ureka maundu mangi ta we mutwe niki he ngiamba kumaka maundu macio ati ndirahoera andu Ngai akamahonia na Ngai akaringa ciama nyingi iria Ngai aringaga koguo anjirire atiriri ndireka maundu macio riu ni tandwikite mutwe ndakimahoere we ndakumahoera na kwezo nari muhunjia ona ni ahunjagia ari muhunjia nigo akiigwa wiru ari muhunjia ngimwira atiriri uhoro wa Ngai gukuhuthira ri ti mundu ugaga ti mundu ukaga kauga ati nie ni ndirenda Ngai akorwo akihuthira u ni Ngai agutuaga uria we mwene urana niguo kwagiriire koguo nie gukorwo Ngai ni arahuthira na njira no arahuthira ri ti nie ndetuire ni Ngai wa nyamurire akindu oguo akinjira aca we no ni uramenya nie ndi wa Murang'a nie njikaragia na thuri na kou ndirenda gukora we wi ngingo he muthuri arehe thina riu menye andu guthiaga atiriri tau no cio wahoera Ngai ni amuringira kiama umenya no ekuhe mundu ungi namba koguo namba thimu ire ndirahurirwo ni thimu nyingi ona andu riu makiingiha muno nginya makiuga riu na reke tuhingure kanitha reke tuhingure kanitha na ni tugukugurira nginya macini ni tugwikira kila kitu in fact majire guthie kindu kugura no na ria ndamwirire oguo anjirire geria weka uguo ni ukumenya we ni we ngingo we wi ngingo we nduri mutwe ahuthagira kiugo kiu ngamuria atiriri
uhoro wa Ngai gukuhuthira na mundu kuhona ituri irokanira atia no uhoro wa gukorwo nie ndi mutwe na we wi ngingo maundu maria maniendete mutumia bataire ni gwika ni njikaga na ari korwo macio nimo uranduithiria ukanjira ndwikaga uu mara ndwikaga uu ona no nyone nimo nanyire ni kuhitia ndirahe ni kuhitia ndirahitia no Saimo thina riu ninge no imira tondu riu maundu maria Ngai areka niguo ngioka ni atari ku ringi no ndirathi ngahoya na andu magathie mundu agokagwa Ngai nie tamaki nie Ngai ona ni andathima nie ndagia wira mara ange magathie murimo ndirari ugo tondu Ngai ni muira wa ciugo ciakwa iria ndiraria maundu macio ni mo Ngai ekaga na oku bado ku ndahikete Saimo ri mami wao ri ari na miaka mingi ndamukurie ena thina wa kubreed akinjeta bedroom yake akinja nie ndi na undu uragia na tondu ici ni ciana ciakwa ndingihota guciira reke ngwire undu uri ukoretwo kingia kinjira ni akoretwo na thina wa kubreed na kiki ngimwira atiriri mamu reke tuhoe Ngai ni egukuhonia Saimo uguo twahoire na muciari uguo niguo thina uthirite wa kubreed kuguo ngiugo uguo andu aya othe kuguo mena uira ati nima Ngai ni ahuthagira mundu uyu na Ngai ni arageria mundu uyu tondu ni ona ingiokire ni ndakinyaga Ngai akanjariria ngoka ngamwera maundu na undu ucio na ugatwika wa kuhinga riu undu ucio wandeheire thina Saimo he ngiro riu kuma hau riu ni ugutiga kuhoera andu aya ngimwira atiriri ni uramenya ni Ngai unjitite nie ti nie nditite ni Ngai unjitite na maundu ma mothe njikaga nigetha ngocithie ritwa ria Ngai kuhunjia kuria nie hunjagia nigetha ngocithie ritwa ria Ngai wanjira ndige kuruta wira wa Ngai niki ta he gitumi acokagira uguo we wi ngingo ndubataire gukorwo gika nie njikaga uguo nie na ndamahoya no na maundu ta macio niguo nderago riu Saimo ri uhoro wa Ngai anoitaga mundu ri tithwe tugaga niguo undu ngihota kwira Ngai ndenda o anointi mundu uyu na kiwango fulani tithwe Saimo koguo ni gwikora twikoraga riu ucio niguo undu uria wari murito wake wa ku accept ati ni turathie handu na ngahoya kana ngahunjia ni na ni ndahunjagia ngihunjia uguo andu makaruta uira kanitha na ni kuhunjagia ukaigwa mundu auga Ngai imagine wakati ulikuwa unahubiri nilisikia tu kitu imekuja na vile nilikuwa naumwa uchungu ikaisha andu makarutira Ngai uira andu makiruta wira to araigwa Saimo theke thina kiundu riu kiongerereke thina ni wongerereka ni maundu maria Ngai areka agikinya handu akinjira atiriri riu we ona no ni mahinya urahuthira riu nie ngihoyagira andu aya nie ngihunjagiria andu aya mara akuga ni monaga maundu macio niki niguo riu rona ni ndetani ngarigo kiuria ta kiure ingicokia njugi atia Saimo no wage tondu ni kiuria kirito muno tondu tinie ni Ngai urahuthira no tondu ni mwito ndinaguo ri nie no ndathiaga na mbere no riu ni gwakinye handu akiuga ku ndekwenda ukaigwa mundu akihura thimu akiuga ni mahoya ndekwenda ukaigwa mundu akiuga ati ni arenda kunyona hataki hata kidogo niguo undu hari murito hari nie tondu ni ndamenyerete ukumenyera mundu hunjagia ni aramenya uria ndirauga ukumenyera kuhunjia kana kuheana uhoro wa Ngai ucokagirwo ni mundu utige uhoro ucio ni ukoragwo wi murito muno muno ni ndageragia no ni ndaiguaga hai asa mani arahitithia no riu ri ndirerwo njikare ta ngingo koguo ni ndekaga uguo riria hatari nyumba andu ara marahurira thimu tukahoya kiki uguo ndaigwa ni kuingira raingira nyumba ngamera sasa ni mpaka kesho riu ngeka atia ona tu a point of ni ndekagira thimu nginya ngamihoria ni undu wa kugiriria maundu maingi niguo koguo ndetani ri ni ndageririe na njira nene muno uria ungiuga ati wi mutumia ni urageria gwaka mucii waku na njira yothe urahota niguo no uririkane atiriri Saimo haria no ndirarwa na roho wa rejection niguo atuma menero ciana niguo riu ninge no aingira uyu ni utungata ona ti ni nditite ni Ngai ona guo ninge ni ekira riu ninge kiundu gia kumena niguo muona ngigia na ihinda ria riritu muno na riu hau ndaikara nyumba ni riu ngiambia riu nginya gwiciria ini ki muturire wakwa ukoragwo u ini ki maundu makwa mathiaga u every time
gutiri undu ndireka ugetikirika kana kwendo kuria wendaga niguo undu ucio ndurakinyanira mwana wakwa riu ni akinyire handu mwana uria ngukwiraga amumenete muno especially the first born tondu riu ucio niwe wa kangi ni kahonire no okay ni ikarire muno angikahona tondu nona athinjitwo kuma haha so ni ikarire muno ona cukuru akiingera ni ikarire muno tondu ni atikire very long angikahona riu uria wageragira kwanza muno rejection ira iguru muno ri ni utwokire nake ni akurejectwo mwana ucio agikinya handu ageiguire baba wao ni gukaroka ni ahura thimu nigetha ahingururwo gate ona agikona irio ekuriaga irio icio ciatigagirwo hau we agathie bedroom rejection ile wale nayo rejection ile ndari nayo agathie bedroom kwihitha na ndangecire riu uhoro ucio wathiragira tondu ni aramenya atiriri muthuri uyu aingira nyumba eku make sure ndamwagagira kaundu ona kavamwira atikira tugiki gwenda gikorwo gikarite o no gitire sawa ekaga uguo kugu riu mwana nake akiona ati handu ha maundu maige handu ha kuhoragwo kira sari kafangora noguo niguo mwana wakwa ekaga na riu ri tondu ni athiaga akamwikira ginya ire maguku eni muthuri ntahuthikaga ni ngoma aroya ginya giciko agoka akahinya mwana aka make sure ni amwikira mark agoka guku mwana aturaga na ironda guku na ni muhunjia he wanare athie cukuru ri arimu to marona niguo arimu riu ni megukinya handu makinjita riu ni feeder tugwita ni hurire mwana muno he ni ngimera ni mwana wakwa in fact ona ndimuhuraga tondu ni njui mwana wakwa maundu mari agerage ngikimahe karugano na magita mwana mwana ri orio ni arimuri mwana no kurira ararira aroria atiriri mimi sijui kwa nini ananifanyanga hivi sijui kwa nini ananichukianga hivyo sijui kwa nini ananiwekeleanga mambo hivyo na hakuna kitu ameshainiambia nifanye na kataa kufanya arimu majeria atiriri thukuru ni kuria anene agithoma mathiururukaga makinjira atiriri mari imefika wendo gutuikia thina-ini riu thi turathire ugweta feeder riu tuguthi tumuthitange gwe feeder tondu tutire no ndungi tungika niguo no guo riu ni ndathire ngimwira maundu macio ngimwira riu hara gwakinya arimu ni mauga ni meguthi gwe feeder tondu wikirite mwana ironda cie guku cikurite guku na nyundu ronekana maitho na mwana arorio na akauga we niwe mwikaga uguo anjuririe acio nio mekunyonera nie ngumurera uguo niguo anjuririe ngimwira atiriri ino ni cukuru ni ri watho cukuru ni ri anene mokaga gucera kuu kuguo ri ngimwira atiriri tangigeria gutiga wika maundu maya tugire guzuiria maundu no naguo ndimwirete uguo ni wari mwisho wake wa kurihira mwana cukuru cukuru ria nie ndihaga kuma no muthi ndukananjetie school fees akiuga riu ndegucoka kurihira ciana school fees na ningi kiuga atiriri ni sawa tondu ndingikimurasimisha koguo ni ndathiaga cie barua ngoka ngarihira twana twakwa school fees muturire uthie na mbere koguo ngiuga reke nyumiririe ota mutumia ati maundu ni megucenjia saimo no ndiamenyire ni undu wa maundu mara ndageragira na gukorwo ndiraria na mundu ndira open up kuri andu ni ngucoka makorwo ndimekoni affect na riu hau niho ndokire ningi ngikinya handu ni ngurwara na rira ndarwarire ri ndathi thibitari niho nderirwo ni ngiire nginya ulcers ucio ni undu wa meciria maingi so uhoro ucio ndwakiri muhuthu tondu muthuri uyu ri ndendaga kuigua ati kana wina ruo kana wina ki ucio ndwari thina wake akwiraga hiyo sio shida yake second ni anguthire igutha ria gukorwo ndire ndikahunjie na ndikahoere mundu ni nguthirwo igutha riu ri ngikinya handu ngikorwo ngiuria atiriri riu bataire ni gwika atia na riu ngigithio na mbere na ngiciria ati mucie wakwa ni ukwagira na riu ni gwakinyire handu agikorwo riu ningi ni iga relationship na mundu ungi na kuunja although ndiwe kana yambitie tene tondu riu ni handa ndokire kumenya ndamenyire handu relationship yathiangite na ndira ndathire ri ukona muthuri uyu ri uramukora na muhiki ndaramaka in fact no naguo aranyona ona kaba moye kindu arumie muhiki nigetha nyone o tu nigetha nyone no anambia riu ningi na ndukorie
ndukarie kwanza we ni nderagwo we wi ngingo ndukarie nginya hau wi ngingo nginya hau de ngingo na wine system muno agakwira atiriri sasa mimi kwanza ndirire ni ndendete ikamba muno ni tondu muiritu ari muikamba ni ndendete ikamba muno koguo ri ni nyendete ikamba mundu ucio arakwira atia ni we wibange ni ndendete ikamba na ni aronire ikamba ria ende ngigwe ndi mundu umwe mumeneku muno Saimo ciana ciakwa nicio icio muturire wakwo hana atia ni nginya horo-ini wa ministry onaguo ni ndekirirwo ningi kiria limitation na horo ucio wa ndarenda nona koguo ni ndagire na ihinda rĩarĩ rĩritũ ngĩrwara handu ona ndarwara ona ndakoragwo na shughuli nani na ndarwarire ngĩwetha nyũmba biũ niĩ ndirikanaga nginya mũthenya wa mũico nĩgetha ndorwo thibitarĩ ngome thibitarĩ andũ mokire kũnjoya gĩtanda-inĩ niĩ nginya ndiahotete ngĩremwo nginya nĩ gwĩtwara rĩngĩ magĩũka makĩnduta makĩndwara thibitarĩ na ahũrĩrwo thimũ rĩ augaga atĩ niĩ ndirĩ na mbeca koguo rĩu nĩ andũ rĩu moke andũ mandeithie nĩgetha nduĩke wa gũthondekwo na rĩu acid ĩno ngwĩciria yathiĩ mũno rĩ ĩgĩkinya handũ na nĩ ndagũaga rĩu ngabeinti ngathie rĩu nona nĩ thondekirwo nĩ ndacoka no tondũ ma stress matirĩ marathira ũmenye ũndũ ũcio no ũreongerera koguo ndakinyire handũ ngakorwo nĩ ndĩrafeinti ndafeinti rĩ akahũrĩrwo thimũ ahũrĩrwo thimũ akerwo atĩ mũtumia waku nĩ afeinti amoragia atĩrĩrĩ tondũ nĩo macokaga kũnjĩra neighbor kagũtarĩ na chemist kũu mũngĩmũtwara mũrahũrĩra thimũ njĩke atĩa kumbe rĩu ekũrĩa na andũ ake nĩraigua nĩ mũramũthũkĩria time yake neighbor nĩo megũcugurika manicugurikĩre nginya nĩ ndacoka so ĩyo rĩu ningĩ nĩ ingĩra ndwari Saimo ici nacio nĩ ciana nginya ciana ikakinya handũ ikanjũria atĩrĩrĩ mami nĩkĩ baba atwĩkaga ũguo kwani nesitupende kama wale watoto wengine niĩ ndĩta mũciari no ũrageria kũmĩrĩria ciana ngamwĩra baba ako sawa hata anawapendanga nyinyi hata ndiamjuangi bati mamu hapana venye natufanyanga hatupendangi koguo nĩ maramenya no ndĩ nyina ndĩrenda kũmwĩra ĩ nĩma ndamwendete nĩguo rĩu niĩ Saimo rĩ kiona maũndũ maya nĩ manditũhĩra mũno rĩu ngiuga na niĩ reke rĩu njikare handũ rĩu hoe Ngai menye rĩu nĩ direction ĩrĩkũ njagĩrĩrwo nĩ gũtake tondũ nĩ manditũhĩra mũno na niĩ Saimo Ngai nĩ aragia nĩ Ngai nĩ aragia niĩ nĩ ndagĩrĩire ihinda rĩakwa rĩa kũhoya ngĩra Ngai ndirenda mwathani ũhe direction from here ara ndakinya umenye ũrĩa ũgwĩka no menye ũrĩa ngwĩka nĩ ndarwara na ndirĩ na mbere na thutha ndiraruta wĩra so rĩrĩa ndahoire Ngai ũguo rĩ mũthenya ũmwe Saimo niĩ komete ũtukũ na ndaiguire mũgambo na nĩ mũgambo wa Ngai anjire Kirithi nĩ ngũkwehereria we ucio nĩguo mũgambo ũrĩa ndaiguire na ngĩrwo atĩrĩrĩ nona mwaka ũyũ ũroka mũtigakorwo nake okay na hĩndĩ ĩyo kwarĩ August ngiuga atĩrĩrĩ sawa mwathani tondũ nĩ Ngai wa na niĩ ona nditindanĩre Saimo wona nĩguo nĩ twakinya haha mweri wa 9 mweri wa 10 wa kinya rĩ akĩnjĩra rĩu ndĩmuoere marũni na ndũkarege nderagwo Ngai ndũkarege ũbatie nĩ gwĩka ũrĩa arauga koguo we ũrarega wĩ taũ na we wĩ mũtumia we wĩ ngingo kiugo kĩrĩa ahũthagĩra mũno ngĩthiĩ Equity ngĩmuoera mbeca ngĩthiĩ masako mangĩ ndarĩ namo ngĩmuoera mbeca ngĩthiĩ kũrĩa guothe yani nginya no nĩwe wanjĩraga nyamũ cingĩ itoĩ nginya cia thimũ ĩkĩra ĩno ũnjoere mbeca na ndamwĩra atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ tũkarĩha atĩa kanjũra hiyo nĩ shida yako niĩ ngarĩha rĩu anjĩra nĩ akarĩha ngagĩcira nĩ sawa Saimo niĩ ndiamenyete nĩ tũbeca aretha twa kũndiga niĩ ndiamenyaga nĩ mbeca aretha nĩ mũtũrĩre wake arabanga noguo nĩguo akinyire handũ kwĩ mweri wa 11 ũguo nĩguo andigire matawa-inĩ ndaumire kũrĩa ndaumire ngĩcoka nyũmba ngĩkora gũtirĩ kĩndũ nĩ akuire on top of that na marũni marĩa ndamuoerete rĩu ndĩrenda ũrore ũrĩa ndatigirwo na ndirĩ ndĩrahona nĩ ndatigirwo mathirĩ on top of that wĩra ũrĩa ndarutaga rĩ nĩ athiĩte akaheo mbeca ciakwa nĩ ma client tondũ ndiaiguaga mwĩrĩ wega athire nacio
agithia kiumiria na mbeca ciothe riu ni ndatigwo ni mathire ndirarihithio ndire na wira ndiwe ngwambiriria na kusaimo muturira wari murito no hingura aukire akiuma nyumba ngiwa mwathani wa mbere ni wahingia ura wanjirire ni ukumweheria ona korwo ni painful no ni wamweheria kuguo wa mbere ni amba kwehera kuguo thayo ura itarakoragwo naguo ni ngukorwo naguo ona korwo no ndiragera maundu ma kuriha mathire na ciana ici menya no irathoma ciana ici no irenda kuria na maundu mangi ta macio so athie ngai akendeithia ngikinya riu mwiri wakwa riu ni toracoka sawa na riu ngiambia riu ningi gwetha ciefarua nigetha riu ngoro ngiteithia ciana ciakwa no saimo undu ucio ndwari muhuthu especially maruni tondu ndirikanaga muthenya umwe ndokire ndagirirwo ni bengi ya Equity magioka makinja nini riendelea ni ndamerire oro wama ndamerire kurienda hivi ugugithio agikinya handu akinya mutu akinja twakuiguira tha turi hage kiria wona tutigo kuhasi we wona 500 ri ugatuikiria wona 1000 ri ugatuike ugo niguo manjikire tondu nao ni monire atiri undu mange katia wikite muru we exactly riu ri ngiheana rugano ruru rwakwa Saimo ri ngwenda kuonia mundu atiri uri rejection ingikunyarira riu agutiga ugucoka wiki atia riu ngiuga riu ni ida riu ria kwambira muturire mweru no riu tondu ni ndarikire kumenya ati ino ni rejection irarua nani ngiuga riu undu ria batie ni gwika nie mwene nyambe ndiende niguo ni ndi itanoka kwendo ni mundu wambe we nyambe ndiende nima njoke nyende ciana ciakwa macio mangi ni magatukoraga nima ugu riu ni itua ndatuire ria kwiyenda na ngicoka ngiuga riu we ndi mutumia riu ndathia na kuthie ciefarua gifarua ndiacaguraga wira wothe woneka o bata ciana ciakwa cione irio cione kindu gia kuria na riu uguo niguo muturire riu ndambire muturire ungi itari na muthuri muturire wakwa riu nie na ciana ciakwa koguo nie muno ni ciefarua icuri icio ciareraga ciana ciakwa na ciana ciakwa cianyumagiriria ajira mam imagine tutatomboa kwanza gaka first born kale kangi nigacokire kihona piu na ni kanene riu agagwaca gaka first born ajiraga mam imagine tutatomboa imagine mam tutakaa vizuri nginya hadu mwana ucio akinya ndo akinjira mam unajua siku moja Mungu atatupatia baba mwingine atatupatia baba mwingine na atatupatia baba mwenye anatupenda sisi wote hata wewe mama kuguo ngauga ati kuguo na mwana ono onaga ni onaga na mamu wao ri handu hatarathi wega wona niguo niguo ndaikarire kurera twana twakwa Saimo ongiginyanaga na haha ona ne ndakinyire ihinda cia mwana wakwa first born akinjira atiri ai mam na umekaa sana tafuta boyfriend sasa akiona mami wao ni ikarire muno ngimwira hiyo itakuja tu tondu ni ndage understand niguo no riu ni ndafocusire na riri na kurera ciana ciakwa na kwiyenda na gwitikira niguo undu ucio niguo wandeithirie nie muno na riria ndagire no horo ucio wa kwiyenda na gwitikira reke ngwire Saimo muthenya umwe mami witu anjirire kiugo kimwe akinjira atiriri ni njui ni wakorire na rejection mami witu mujiari akinjira ni wakorire na rejection no hari mo ndahoya Ngai kungikinya mahali undu nie ndaneka kana ngari ungituma wete no utume uture na ruori ndahoya Ngai anjohere tondu ni njui ni wakorire na rejection ginya thaa ici no riu ni acokire kumenya maundu mara mahapenire thiini wa kihiko giakwa maundu mara ni itamwiraga acokire kumenya baadaye riu ni anjirire ciugo icio kugo nona ni admit ngurite na rejection na ningi mwira atiriri Ngai ni ekunde Ngai ni ekundeithia na riu uguo niguo ndambiriire riu tu maundu twa gwetha ciefarua na kiuguo na ngigikinya handu Saimo katika no twi hari ya gwetha urageria hapa na hapa ngikiona kawira ndarutaga na kawira gaka ri no nginya ringi mundu client ri agokaga kuhe mbeca ugoka waheo mbeca icio ri nigetha ugakimu processora uri arenda agokaga agakuhe deposit riu thiini wa wira uyu ri ninguka ngaheo deposit ni andu tondu wira wakiriho
na riu ria ndahiro deposit ri na mbeca ciarĩ nyingĩ Saimo tondũ ciarĩ ciothe ndeka intoto ciarĩ 500,000. Okay. Ndaheo deposit o ta ũrĩa wĩra ũrĩa ndekaga rĩ ngĩgĩtũma mbeca kũrĩa twatũmaga nĩgetha aya magĩprocesserwo tondũ no nĩ wĩra ndarutĩte na nĩ wĩra ndĩũĩ ngĩgĩtũma mbeca Saimo ndatũma mbeca mũndũ ũrĩa ndatũmĩire mbeca ũrĩa wehokeirwo nĩ kambuni nĩgetha atware mbeca icio no mbeca o iria akĩũra nacio ati no wewe nĩ ũkonetwo nĩ customer niĩ nĩ ngũhetwo nĩ customer nĩgetha ndĩmarutĩre wĩra ũrĩa ndakĩmarutagĩra niĩ na niĩ o ta ũrĩa ndwĩkaga nĩkĩo ndauga ũcio nĩ wĩra ti atĩ nĩ ũrauga nĩ kũgerereria nĩ wĩra njũĩ koguo ndekire o ta mũtugo wa wĩra tondũ ona arĩa angĩ mokaga maheanaga deposit ũgatũma deposit andũ acio magacugurikĩrwo nĩ ũyũ aingĩrirwo nĩ kĩũndũ nĩoka nĩ athiĩ na mbeca kambuni no ngai ũyũ ũguo kambuni ĩranjũria atĩrĩ mbeca ciĩkũ ngamera mbeca nĩ ndũmĩre na nĩo manjĩrire kwanza ndũmĩre o ũcio ngamera mbeca nĩ ndũmĩre na ndatũmĩra o ũrĩa mũnjĩri ũguo nĩguo mũndũ ũcio orĩte na mbeca mũtumia ũcio rĩu ningĩ ũguo orĩte na mbeca ũguo rĩu ningĩ nĩguo ngwambĩrĩrio ningĩ nona rĩu wena mbeca ciene na nĩma mũndũ mbeca ciĩruo koguo andũ aya nĩ makinya handũ rĩu nĩ ndambĩrĩria rĩu nĩ gũthitangwo nĩ mara nĩ gũtũmĩrwo CID nganyitwo ngarekio tondũ niĩ mbeca nĩ thire na ndagĩtunywo no ndirĩ na icio rĩu cia gũka atĩ ndĩmacokerie mbeca ciao ũndũ ũrĩa ngoretwo ngĩrũa naguo Saimo nginya ũmũthĩ ũyũ nginya ũguo ũraikara ũkaigua atĩ nĩ ũrethwo nĩ CID nĩ ũrethwo nĩ aya nĩ ũretwo borithi na ndirĩ ndĩrakinya atĩ harĩa atĩ nĩ ngũhota gũkorwo atĩ mbeca ici ndĩcione ndĩmacokerie tondũ nona wakinya nĩ handũ nĩ borithi nĩ kĩndũ gũtirĩ wĩra ũngĩruta nona no aya matirenda kũmenya ũririkane ũguo aya mena na kambuni yorio ĩkagwa mbeca citiathire gwĩ kambuni wanairio ũyũ nake nĩ kũrorire nake block kambuni koguo ona namba ya turĩcwo yonanagia kũrĩa arĩ mũico nĩ ũguo koguo athire ngwĩciria akĩruta mbeca akĩhũthĩra na akĩrĩkia maũndũ macio rĩu niĩ ndatigirwo thĩna nginya rĩu menye kũrĩa ngũruta mbeca ici nĩgetha njĩke atĩa ndĩhe andũ aya Saimo nĩ ngwenda gũkwĩra nginya haha nginyĩte na nĩ ũndũ na andũ aingĩ nginya matoĩ ndutĩte nginya indo ciakwa cia nyũmba ngendia nĩgetha ngerie kũrĩha mbeca ici no na ndendia indo icio nyendetie bado nona tondũ nona nĩ mbeca nyingĩ icio ti mbeca nini koguo gũgakorwo na ũndũ mũritũ mũno reke njuge ũndũ mũritũ mũno o ũrĩa ndĩragĩtĩkia Ngai no akũndeithia na bado hote kũmarĩha na macira macio mothe manjeherere so o tũthiĩte ũguo rĩu o ũguo katika harakati ĩyo nĩ ndacemania na mũhunjia ũmwe tũthiĩte handũ ũrĩa twĩragwo tũgeithania hunjia tũgakĩgeithania mũndũ akaria tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ ũguo kaheana kiugo gĩa kũũmĩrĩria mũhunjia ũcio rĩrĩa aiguire ũrĩa ndahunjia agĩũka akĩnjĩra atĩrĩ ĩno hunjagia kũ niĩ ngĩmwĩra atĩ niĩ kwaca ũhoro wa kũhunjia ndũkanjĩre tondũ niĩ maũndũ marĩa ndekirwo nĩ mũthuri nĩ ndakuire ngoro koguo ngĩmwĩra atĩ ũranjĩra atĩa tondũ rĩu njoke ningĩ nyambie kũhunjia ningĩ njoke ningĩ ngorane na maũndũ mangĩ ngĩmwĩra niĩ ona ndũkanjĩre ũhoro wa kũhunjia ngwĩciria nake nĩonire kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa akĩnjĩra aca mũtungatĩri niĩ no nyende tu ũcoke wambagie kũhunjia tondũ ũhoro wa kũhunjia nĩ Ngai ũgwĩtĩte ti mũndũ ũgwĩtĩte na mũhunjia ũcio etagwo Reverend Patrick agĩũka akĩnyita guoko niwe wanjokia thĩinĩ wa ministry ngĩge rĩu na wendo ũcio rĩngĩ no hunjie rĩngĩ rĩu wona no hunjie rĩngĩ no njĩke maũndũ marĩa ndekaga at least nĩ ndona mũndũ ũretĩkia atĩ no njĩke ũguo nĩ ndona mũndũ ũtaroka agakũjaji nĩ ndona mũndũ ũrakũ encourage agakwĩra atĩ ũguo ũrahunjia nĩma nĩ wĩkaga wega tondũ ũrĩa ndacemania nake arĩ wa kũngũithia Saimo nĩ kũrĩ andũ mokaga mĩtũrĩre-inĩ itũ
magatuika destiny killer handu hatuike destiny connector kana helper agatuika destiny killer koguo okire akihana ta kiru ginya kire githiine wakwa na maundu makwa mothe na no hoere Ngai mwiroreri mundu wothe akoretwo akigera undu ucio Ngai arokuririkana ndukanagwe ucemanie na destiny killer tondu ni magucokagia thutha muno Ngai aroguteithia ucemanagie na destiny connector na mundu ugugwitikia very true mundu ukuona ati uguo reka ri ni wega na kiaga kunyita guoko uguo niguo muhunjia witagwo Reverend Patrick Saimo na nindimuonete ukimuhosti guko uguo niguo anjikire akinyita guoko akinyonia atiriri uguo wikaga ni wega na nikio riu thiko ici ni ngoretwo ngihunjia Ngai ni ngoretwo ngika maundu macio ma utungata tondu hena mundu uranjitikirie nuona koguo ni njue ni kuri andu aingi muno meharia mathire magicemania na maundu makirwo maundu thino no kwari ngiti muthuri waku kana ringi ni andu ara moikaranaga nio makwirire maundu ukigwa ne waku wa ngoro ukigwa na uguo rekaga ukiona uri orekaga ri tita fataire ni gwika uguo ona kabandigana na maundu mariku ndoka gukumiria muthenya wa umuthi kuma wambe witikie we mwene wambe witikie na wambe witikie uguo hana na rira weka uguo ri Ngai ni egugutumira mundu egukunyita guoko mundu egukugaidi mundu egugwitikia na wone undu ucio wikaga ri ti undu wa tuhu kana ti undu wa mana tondu Ngai ni anjikiire uguo koguo Ngai akindwira na uhoro-ini wa rejection rira ndambire gwitikira rira ndonire riu haha ni kwiyenda koguo wambe wiyende nigetha riu uhote kwendwo na riu nikio ginya ri haha nginyite Saimo tondu nie ndi single mami wa twana twiri na ni njirigeire gukorwo ngigia na muthuri nona so I'm single and ready to mingle no ega kwari oguo niguo I'm single and ready to mingle tondu riu ndeetikirire ndendire koguo ona ri agoka riu nigetha muturire-ini wakwa ri ndikakorwo ndina ihinda riritu ndikakorwo ndina ihinda riritu so ngiheana rugano ruru ri ngwenda kwira mwiroreri atiriri andu ni mageragira maundu maingi especially oro-ini wa rejection no itume ona wina wira mwega kana wina degree wage wira ucio kana ona ria wona wira ucio ugaikara just for a very short time ugafuto hatari na reason tondu ni rejection irakuria rejection yana ria andu aingi rejection yana nyarira andu aingi no ni kuri Ngai ukuraga mundu agakuruta thiini wa rejection iyo ugatuika wa gwitikirika ugatuika wa kwendeka we mwene na ni guthoma maandiko ma Ngai Saimo maandiko me thiini wa ibuku ria Atiririri bururi 11 hari mundu wetagwo Jefitha Atiririri bururi 11 o hau kamuhari ka mbere maandiko ma Ngai makaiga atiriri na riri Jefitha Mugiliadi ari njamba iri hinya na nyina ari mumaraya nake Jefitha ucio aciaritwo ni Gileadi ningi mutumia wa Gileadi ni amuciarire ihi na hindiria ihi icio cia mutumia wake ciakurire ikeingata Jefitha very true ikimwira atiri wendo kagwata igai thiini wa nyumba ya ithe witu ni undu wi wa muka ungi utari maitu ngwenda gukwira Saimo ati uyu ari Jefitha rira aciario na gutira makanya ati kana mami wao ari mumaraya no ni akinya hando ni aciaro brothers yake ri rira akurire ri makiuga atiriri ndari Ngai angigwatira koguo ni ageire na kindu gitagwo rejection ni ageire na kumenwo na nikio ndoka kwarira mwiroreri muthenya wa umuthi we urona ni umenetwo we urona ni ugereire rejection ndenda gukura ni kuri Ngai weanaga ringi ni kuri Ngai arutaga mundu thiini wa rejection Jefitha ni akinya hando ni amenwo na age na rejection nigetha ndakagae igai iria ithe very true uguo niguo andu makoraga ria mena rejection ugikora nigetha ndukagae kindu nigetha na ndukage na kana wigwatire kindu tondu wi murejecte we wi murege na reke ngwire Saimo ni kuri andu maregagwo makaregwo nginya ni mbeca mundu urakaregwo ukaregwo nginya ni kihiko
ukaregwo nginya ni society na ti kwenda gwaku ni roho wa rejection uraruta wira thiine waku ndoka kumereria mwiroreri muthenya wa muthi ngwira ni kuri Ngai ukuraga na Ngai woyanaga ringi ati tugithoma rugano ruru rwa Jefitha ni ngoda wona ria Ngai atwikire wa kumwikira mandiko ma Ngai makauga atiriri nake Jefitha agikiurira ario aithe agithie gutura bururi wa Tobu nakuo kuu Jefitha akionganirwo ni andu matari kiene miuko magatwaranaga nake gwenda wona rejection ikimuridi to a point of kura tondu riu ndae no ndongi angiekire ndirareria mwiroreri muthenya wa muthi ukorotwo ukigera rejection ukona riu ona kava weherenie na society ona kava gweikaria tondu ndurenda maundu ma mundu ungi ni tondu wa rejection ikuhatiriye bwana asifiwe mandiko ma Ngai makauga atiriri na gugikinya atiri ati matuko mathiathia ciana cia Amoni igeiteka kurwa bara na Isiraeli matuko mathiathia na gugituika atiri atirira ciana cia Amoni ciitekire kurwa na Isiraeli athuri a Gileadi magethie kugira Jefitha oime kou bururi wa Tobu gwenda gukuonia uria Ngai ekaga mundu rari mumene mundu tetikirikite niwe watwika niwe ekugirwo imagine we niwe ndiraria muthenya wa muthi we uronaga ndurendetwo ni andu anyu we urageragira rejection we niwe ndiraria muthenya wa muthi tondu Ngai ena bata na muturire waku na Ngai arenda gukwira ati ndarikitie nawe it is not over until God says so mundu we wetagwo Jefitha magikinya handu makiona uyu nowe tungita we niwe ndirariria we urakinyite handu ni undu wa rejection ukemena ukona tutagireire nginya mbere ya society ukona ta hari tari hata titari undu wiraga andu ugakinya handu ni kwimena na we niwe ndirariria muthenya wa muthi ndenda gukwira atiri Jefitha onaguo a rejectirwo na akiurira bururi ungi makinyira handu makiona gutiri mundu ungi tungita otiga Jefitha niwe ndenda gukwira atiri Ngai ena bata nawe Ngai awicirege meciria mega Ngai agubangeire maundu mega bata ni wambe we wimenye ndukemene ringi it is the time now Ngai oke nigetha twika gucenjeria muturire mandiko ma Ngai makauga atiriri nao magikira Jefitha atiri uka utwike munene witu ndenda wone hasaimo ati no tokumwita riu ni mamwita utwike munene witu ndenda gukonia uria Ngai adeliver mundu uria Ngai ekagira mundu we uratwike mundu tangiendeka mundu tangitikirika moka mauga atiriri uka utwike munene witu riu ona ni mamuhe nginya madaraka na we niwe Ngai arariria muthenya wa muthi mwiroreri wakwa we uritwo ni mwihoko we ona ta gutari na njira we ona ta gutari mundu unginyenda niwe Ngai arakwira atiriri ena bata nawe ena bata munene muno na muturire waku no na rira athuria ni metire Jefitha na magikimutwe munene wao Ngai arenda gukwira atiriri uraturaga withi ni tondu wa rejection ni ihinda ria Ngai nigetha twike wa gukuoya ringi ni ihinda ria Ngai ria gukuruta nguo ile wekeretwo nguo njoru akuhumbe nguo njeru ciena riri tondu mundu atwika mundu munene mundu ucio natwika wa gwetikirika mundu ucio ni ahego gitio mundu ucio natwika wa gwathikirwo ona ngikorwo kuri andu maturite makakuonaga we nduri wa bata ni megukuhe bata ni megukuhe gitio riu tondu ni wakinywo level ya ni wakinywo level ni Ngai ya gwetikirika so ndenda kumwira ni kuri Ngai woyanaga ni kuri Ngai ukuranaga mwathani agocwo mandiko ma Ngai makauga atiriri nake Jefitha agikira athuri acio a Gileadi atiri ithe mutiathurire mukinyingata nyume nyumba ya baba na riu ri niki giagituma muke kuri nie hindi ria mwakinyaririka niguo Jefitha amoririe we nawe no korwo ndirakwira ciugo ici ukauga atiriri ithe ndiamenirwo ithe muthuri ndanjikirio ithe mami ndanjikirio we niwe Ngai arariria muthenya wa muthi ti hinda ria kwimena ti hinda ria kwiuria ciuria ni hinda ria kuwike uria Ngai arenda nigetha wonera nake Ngai arenda gugwikira muturire-ini waku mwathani agocwo
mandiko ma Ngai makauga atiriri na athuri acio a Gileadi magikira Jefitha atiri undu ucio niguo utumite tugucokerere mundu tari na kiene ni atuika wa kugia na kiene mundu tetikirikaga ni atuika wa gwitikirika niwe mwiroreri ndiraria muthenya wa muthi we ni wamenirwo ni muthuri we ni wamenirwo nginya ni arata gutire mundu nda gwetanio nawe uga safari rejection we ni we Ngai arariria muthenya wa muthi agakwira niokite ni tondu waku nigetha kurute thiini wa thina-ini ucio agutue kindu kire we utarari niguo mwathani agocwo acio marakuona we nduri kindu na nduri wa fatari mone ati we Ngai no agucenjerie muturire na agutue mundu ungi Saimo tondu ni njui riria mundu woka we na nguo ciina giko warutwo nguo icio wekirwo nguo cingi ni ugiaga na riri ungi we ni we Ngai arera muthenya wa muthi tondu ni aragucokeria irio ucio utarari naguo ni aragucokeria gikeno kiu utarari nakio ni aragucokeria favor utarari nayo niwe Ngai arera muthenya wa muthi na ni ukoraga atirire Saimo riria Ngai atwaringe guka gukurathima ri ni tukamuhe itumi nyingi mwathani ko tarona mwathani ko taramenya ndenda kwira mwiroreri atiriri mona maundu macio mothe ogereire tikuga Ngai ndamoi Ngai ni amoi na nikio nake oka muthenya wa muthi tondu ucio niguo uma muthenya wake nigetha kurute thiini wa rejection ino agutue mundu wa bata muturire-ini nona acio marakumenaga nona acio marakwagagira bata nona acio matarakoyagira thimu Ngai egutuma riu we utuike mundu wa kuhuragira thimu nyingi ati tondu ni gwakinyire hando Saimo ni tha ici mucie gwitu undu wothe ugikika ni nie huragirwo thimu turenda gwika uu twiki atia turenda gwika uu twiki atia koguo Ngai agioka na agituika wa kuhotanira akeninira rejection na nikio ndiromereria mwiroreri wakwa muthenya wa muthi kumwira atiriri Ngai onake no akuninire nona ugeragia kuiga wira ucio wakinya hando gathira wira ucio gakora naguo ni tawageire rejection ndurendeka tondu andu angi magoka makaiga mawira no mawira mao magatuika ni maratherema no waku uturaga tuthe o haria kana kahinga mwathani agocwo ndenda kwaria muroreri ndimwira atiri muthenya ni wa muthi Ngai akihuthira athuri nigetha mathie methe Jefitha we niwe Ngai aretha muthenya wa muthi tondu we niwe Ngai arenda gugutua mundu mwega niwe Ngai arenda guguthondekera muturire waku uronaga muturire waku uhana mara niwe Ngai arenda guguthondekera muturire agutue kindu gia bata na kuma muthenya wa muthi we urakinyite handu ukemena ndukemene ringi ambiriria kwienda ambiriria gwitikira nuno gwo weka gwo ni ukuona nake Ngai uria gugwikira muturire-ini mwathani agocwo koguo andu aya ari monire tu nimagire Jefitha na magikimutariria nikio twacoka nigetha utwarane na ithwe tukahurana na ciana cia Amoni na niwe ugutuika munene witu wa gwathaga andu othe aria maturaga Gileadi mwathani agocwo koguo Ngai akimuhe favor Ngai akimuhe gwitikirika mundu wamenekete mundu wa kinyete handu akauma kwao nigetha ni tondu wa uria okereirio ni brothers yake no riu ndirenda kwira mwiroreri atiri ni kuri Ngai wa ihinda ringi Ngai ni akuraga mundu agakuruta thiini wa rejection ugatuika wa kwendeka ugatuika wa gwitikirika we uroretwo ni mwihoko gia na hinya riu no menye ni kuri Ngai uragweciria meciria mega na ni warenda gukuruta thiini wa situation uragerera agutue mundu ungi agutue kindu gia bata muturire-ini na ni ukuona Ngai agika maundu manene amen wow what a wonderful testimony na ni arikiriria wega muno nginya na kiugo gia kumiriria mundu na ni andu ingi muno mageragira maundu ta macio kuri andu ingi muno maragerera rejection ya aciari but undu uria ndakena muno ni it has a happy ending tondu uria nawe warikiririe ri wajira tha ici ni magwethaga ndungikika kwanyu gutiro ndungikika matambite kunjuria actually ni ukoraga ciana nyingi iria ciakorwo cina undu ucio wa rejection haria kiambiriria ri Ngai ni akoragwo hamwe nao muno na ugakorwo nio matuika pira
cia family uguo nayo ragerera maundu ta macio yara okuririkana rugano ru ngwiciria nero gukumiriria ati we uragerera undu tocio ndugakue ngoro niguo tondu muico-ini waku kana Jakubu ugire kabaria mara kuhanda no uhande na maithori maingi no kugetha ukagetha ihinda ria kinya ria kugetha ri ukugetha wina gikeno ici ni kuhanda urahanda no ihinda ri gukinya ria kugetha ngai akurathime muno ni undu wa gwitikira guka guku kwaraniria na mwiroreri witu na kumumiriria na rugano ru rwaku na ni ngwenda ukimahe namba yaku ya thimu tondu kuri muno ikienda kwaraniria nawe na he kaundu kugwetete haria ngakawira ona dinamenya ni wira uriku no ndikwenda gukinyira muno to hau nja ni ukundariria kuri hi mundu ngikigwa mutumia uyu he kaundu akigerera reke ndugame nake ni undu tocio niguo wake kiuga we you are single and ready to mingle single and ready to mingle hey thank you yes niwe tukaragia uhoro ria wi wa niguo hena namba yaku ya thimu nigetha tucoke turikiririe okay mwirori namba yakwa ya thimu ni 0721 949 nigucokera namba yakwa ya thimu ni 0721 949 710 Marĩtwa maku nĩ ku? Marĩtwa makwa ni Grace Njoki Mũrĩithi. Grace Njoki Mũrĩithi. Thank you muno Grace. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwitũ na mũthenya ũngĩ rĩu nĩ ũgũka mũthenya ũngĩ nĩguo hunjie. Tondũ mũthĩ ũgũgĩũkĩte kũheana testimony na ndaigua wĩna kiugo thĩinĩ waku. So Ngai amũrathime mũno eroreria itũ na mwĩke wega nĩ tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega. Tupatane siku ingine. Asanteni sana. Thank you. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa mũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno ndamũrehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti de nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga ma celeb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici ciina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana.